Makiaria marĩ kĩara-inĩ gĩkĩ gĩa Kang'oki Thika na kĩrĩa no kĩo kĩara kĩrĩa gĩko gĩothe gĩa Kiambu gĩteagwo. Ahũri biacara aya maugĩte kĩara gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kũiyũra gĩko na gĩkaga gũbangwo ũrĩa kĩagĩrĩire nĩ aruti a wĩra a kaunti arĩa mathukĩirwo wĩra ũyũ, makĩgwatia kwaga maguta ma matinga marĩa mahũthĩraga gũtindĩka na gũkindĩra gĩko gĩkĩ. Tondũ no wana ta haha tũitĩte tũtibatie gũita haha. Rĩu ngari ici iraitire haha nĩ gũkorwo kũrĩa tũraitaga nĩ kũihũrĩte, bara yothe nĩ njite yothe nĩ kũihũru. Na rĩu ithuĩ tũtiĩkĩhota gũtindĩka takataka ũyũ, no tũtindĩkĩirwo nĩ itinga. Tuna facilities cia matinga merĩ no na makwa mena thĩna matirona maguta. Matinga maya mabatie hĩndĩ ya takataka waitwo gũkũ magoka makeheria magatindĩka ndio tunapata space. Kwa hivyo tũrarĩha mbeca no gũtirĩ services tũrona. Koguo no tũrie nginya our area MCA Mheshimiwa Mburu agerie gũpush ũhoro ũyũ. Marauga memathagĩra kuma gĩko-inĩ gĩkĩ na rĩrĩa ũruti wao wa wĩra ũrekĩrwo mĩhĩnga o na bamĩrĩ ciao nĩo maratangĩka. Tarĩ ira tũrokire gũtirĩ kĩndũ tũrainũkĩirie ciana nĩ ũndũ ũrĩa kũrahanaga. Pati ndongethetie harĩ igũrũ gũtirĩ ngari yaingĩra, he kĩndũ waingĩra mũhuko ndũrĩ onakĩ, ũcoke nĩ gwakinya ũtukũ wĩ mũhũtu onayo rĩu ũngĩka atĩa. Rĩu makĩruta mũkana wa gũthararia wĩra wa kũngania gĩko Kiambu angĩkorwo kĩara gĩkĩ gĩa Kang'oki gĩtigũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Maga gwĩkora magĩrĩire rĩ, ithuĩ tũkũrogota takataka tũmatwarĩre tũmaitĩre taũni matuonie kũra twamatigĩra taũni rĩ nĩ magwĩbanga nayo. Ithuĩ marega gũtũthondekera gũkũ nĩ tũkumĩra barabara tondũ wa rĩrĩ ithuĩ tũkaga kũrĩa kĩrĩa marate. Koguo tũngĩaga gũkinyĩra kĩrĩa marate rĩ na gũtirĩ kĩndũ maragĩtũrehera ta mũsaada rĩ ithuĩ nĩ tũkumĩra bara. Ĩndĩ thirikari ya Kiambu yugĩte matinga maya mena maguta na mũhĩnga ũrĩa wĩho nĩ atĩ kĩara gĩkĩ kĩna maĩ maingĩ kwa ihinda rĩrĩ. No ndũmĩrĩri ĩno ya thirikari ya kaunti ndĩrutĩte kĩhonia kĩa mathĩna ma ongania aya a gĩko, kuona mbura no ĩgũthiĩ na mbere na kũringana na gĩtango gĩkĩ kĩaya gwakĩrĩria ona makĩria. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.